Asante sana mwalimu, rekei tumuhure ruhi mwalimu. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kwĩyaria na nĩ tũĩ MP witũ ekũigua kiugo nĩ wa gwĩka ũrĩa erwo. Rĩu koguo ũhoro ũcio mwalimu, bwana mheshimiwa wetu amechukua hiyo maneno na najua ataitekeleza vizuri, sababu yeye ni wa vitendo. Mheshimiwa nĩ ũkwaria nake abarehere na no mũricoka muonane nake. Haya haya haya, rekei ũcio wĩna make nĩgetha tũthiĩ na maitũ na mbere. Program ya ũmũthĩ nĩ nguhĩ mũno tondũ rekei tũkorwo twĩ hamwe please. Ũcio tiganai nake, no arĩ ona mheshimiwa na merane ũrĩa megũkĩrana, tondũ onake no mũndũ wa mheshimiwa na ndehĩtie nĩ gũkorwo agĩka ũguo areka. Nĩ mũrata wa mheshimiwa na nĩ njũĩ ithuothe tũkire kuoya basarĩ. Kwĩ mũndũ ũkire kũgeithia mheshimiwa gũkũ? Thank you, thank you, thank you. Thank you, maũndũ maku mekũhingio, koguo horera o ũguo na ũikare hakuhĩ na mũtu, ũikare hakuhĩ na mheshimiwa nĩgetha ũmenye mathĩna maku mothe na nĩ njũĩ maũndũ maku megũkinyanĩra. Nĩ mũrataguo mũno, asante sana. Rekei tũcokanĩrĩre nĩgetha tũthiĩ na mbere. Rekei tũthiĩ na mbere nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe. Maũndũ mau mothe mheshimiwa nĩ ekũhingia. Okay, okay. Asante sana, asante sana. Rekei tũthiĩ na mbere. Nĩ njũĩ ũmũthĩ nĩ tũkire kuoya basarĩ citũ, checks, na nĩ basarĩ iria tũroya nĩ cia boarding school, university na college. Koguo we angĩkorwo nĩ ũkire kũgeithia mheshimiwa nĩ wega, tondũ nĩ mũndũ waku na nĩ mũndũ wa Kabete. Itanane mheshimiwa witũ program ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngwenda gwĩta andũ arĩa marutithanagia kamĩtĩ ya CDF nĩgetha yũke ndĩmũmenyithanie nayo na nĩgetha twambĩrĩrie program itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ĩtĩkĩrai gũka haha na ihenya nĩgetha tũthiĩ na mbere maũndũ macio mangĩ. Ngĩrĩkia ũguo, Evans ũngĩrĩ haha, ĩtĩkĩrai gũka na ihenya nĩgetha program itũ tũmĩtwarithie. Ũmũthĩ nĩ tight na nĩ tũkwenda gũthiĩ tũtegũte mahinda nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Ya, harakisheni, harakisheni. Evans, haraka. Mũrĩega, njĩtagwo Thande kuma itũra rĩa Gĩtarũ. Mũrĩega, Wangarĩ wa Karori, ndũgamĩrĩire Nyathuna ward. Praise God. Ngai anenehe. Ha marĩtwa njĩtagwo Wanjikũ wa Gathoni kuma itũra rĩrĩ rĩa Nyathuna ward. Mwĩ karibu sana na asante sana nĩ gũka. Thank you. God is good. Praise God. Njĩtagwo Emily Njoki, Ũthĩĩrũ wa. Mũrĩega inyuothe. Eunice Wangari kuma Kabete ward. Ngai nĩ mwega. Evans Poro kuma Mũgũa ward. Thank you nĩo kamĩtĩ ya CDF na niĩ njĩtagwo Dedan wa kuma Gĩtarũ ward. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya mũnene mũno tondũ program itũ yothe ĩkuĩtwo mheshimiwa. Koguo njoe kahinda gaka njĩte mheshimiwa witũ nĩgetha etĩkĩre gũka atwarĩrie na atwĩre kĩrĩa tũreheire, na nĩ njũĩ nĩ atũkĩire na indo njega na nĩ atũkĩire na maũndũ marĩa magĩrĩire. Gĩthomo nĩ kĩo mbere he ciana citũ. Mũciari wothe no nginya atungate mwana wake one gĩthomo na nĩgetha atuĩke wa kũgacĩra mũtũrĩre-inĩ wake. Koguo karibu sana mheshimiwa, ĩtĩkĩrai tũhũre rũhĩ rũnene mũno twamũkĩre mheshimiwa witũ. Karibu mheshimiwa, asante sana, karibu sana. Mũtungatĩri witũ mwarimũ na atongoria na aikari a Kabete Nyathuna, God is good all the time. Mũtingĩngeithio ũguo tũtũtiganĩte na ndĩmwendete na ndĩmũmicĩte mũno. Haya haya haya, mũrĩ okuo na mwathani nĩ igana mokire nĩ ũndũ wa basarĩ. Nĩ aigana mokire kũgeithia wa macukuru? Nĩ aingĩ? Nĩ moke onao nĩ au? Aya tiguo? Tondũ ithuĩ toguo maumagĩra magĩũka kũhe kura. Koguo maigua handũ ndĩho ũkai tondũ nĩ mwendete. Angĩ inyuĩ mũnyandĩkĩte wĩra. You are my bosses. I'm your servant. Kana tiguo? Na koguo no ngakena ndĩmuonete na ngona Ngai nĩ mwega tondũ ndarora mariri manyu ndĩrona inyuothe mũkenete. Ndĩrona Mwathani nĩ amũrathimĩte. Kana tiguo? Na Ngai ndatũgĩte maũndũ mega agatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Koguo there is a reason to praise God this morning. Tuge Ngai nĩ mwega hingo kĩ? God is good and all the time. Njuge mũthĩ nĩ mũthenya mũnene, mũthenya wa basari, na ndikũmũikaria tondũ nĩ njũĩ mũroria ingĩheanĩte ceki andũ mathiĩ nĩ ũndũ matigakorwo nĩ mbura, na ningĩ afternoon ndĩrathiĩ kũheana basari kũndũ kũngĩ. Koguo mũthĩ tũkũheana na tũkũhe andũ arĩa othe ma applyire basari. No kĩndũ itegwĩka, mũndũ ũtarĩ wa gũkũ ndikũmũhe basari gũkũ tondũ nĩ ekũheo kũ? Nĩ ndaria ũru? Koguo mũndũ wa gũkũ nĩwe tũrahe kĩ? Tondũ mbeca ici hetwo cia andũ a Kabete. Na hetwo cia andũ a Kabete, reke ndĩcihe andũ a kĩ? Kana mũkwenda heane mbeca cianyu kũndũ kũngĩ? Nĩ aigana mekuga heane kũndũ kũngĩ? Nĩ aigana mekuga tũcihũthĩre gũkũ Kabete? Sawa. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa ndĩrenda kuga, twĩ hamwe? Mwana wothe waiyũrĩtie basarĩ cia day school na akĩhĩtũka kũheo basarĩ, mwana ũcio ndagĩrĩirwo kũrĩhio nĩ cukuru ĩyo makĩria ya 1,000 per term. Ndatheria gĩanjie na tũrathiĩ next term kũngĩhoteteka day school ndĩrenda gũtindĩka biũ njarie na arimũ rĩngĩ, okorwo nĩ ta irio marauga ciĩna goro thĩinĩ wa cukuru ciao magũre hĩndĩ ĩno kwĩna irio, kana tiguo? Magũre mbembe hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ya kwĩna mboco nĩ magũre hĩndĩ ĩrĩkũ, nĩguo next year magerie mũno maikũrũkie ningĩ kĩ bei, tondũ ingĩũrio ingiuga day school citũ cia Kabete cituĩke tũhũ. Na hau nĩ ngwĩciria nĩho tũrorete, tondũ angĩkorwo tũgĩtigĩtie ngiri o mũciari arĩha 1,000 per term rĩ, nĩ kuga tũngĩtindĩka metĩkie gũikũkia rĩngĩ rĩ, cukuru cia Kabete no cituĩke kĩ? No cituĩke tũhũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩguo ndigaikarie njamba ĩno haha mũno. Njamba ĩno nĩ mũmĩũĩ? Ndũgĩikare thĩ, ikara thĩ. Njamba ĩno ĩranjĩra we nĩ mũcanii, ĩtiguo? Na angĩkorwo nĩ mũcanii rĩ, ndagĩrĩirwo gũkorwo aikarĩte haha o ũguo thaa ici. Mũnjĩtĩkĩrie ũmũthĩ ndĩmũrĩhĩre athiĩ arute nyĩmbo icio arauga inaga. Nĩguo tondũ anake aya aitũ tũtikwendwo tũmaingate, hĩndĩ ĩrĩa moka harĩ ithuĩ tũtikamaingatage, reke tũkamagucagia kĩ hakuhĩ. Nĩ twanyitana? Nĩ ũkũhota kũina ũhana ũguo? Haya, kĩine. Oh, silapi kwenye luku na washikakaa juju Kenya na kijuju na watoka wa supu nikinuka bado wanajua niko tuju lugha yangu sana isikana wabubu sana zinapata si kuku tu cheki luku na si uko bankiku utatamua nchi zitoka standard 2 chips kwa ya first 2 wewe acha tu luku za machipu manake basa juu wakicheki watati kwanza lisa na masu luku ni ya marasi na wanduku hadi wananiita mbugi ya duku. What a thing has God for anything. Praise to him, Kenya had entered. He's King of Kings, Lord of Lords, Holy Father who is risen now, Odisha Gudan, for the part his love so sweet, Illuminati, on the blessed step is Satan is rally, Christ my Savior, on you I die. He loves so sweet, Krishna son, he loves so sweet. Ah, makofi kwa huyu jamaa. Hii mti yangu ni sawa, ni mti yangu, si ndio? Na nikio njugie atige kũingatwo oke harĩ niĩ twarie nĩguo ithe mũtiganĩ talent ũyũ ahana mũndũ waugire no mwaka akinye harĩa Jesũ arĩ, kana tiguo? Onokorwo nĩ gũkuruma, onokorwo nĩ njĩra ĩrĩkũ, no mwaka ahutie gĩcũrũ kĩa ũ ithe twakinyire ono ndagĩkinya nĩguo nĩ mwahe rũtha ndĩmũrĩre arute rwĩmbo rũu rũciũ athiĩ studio. Koguo ndiũĩ ngũtũma Mwaũra, we nĩwe ngũhe responsibility nĩ ina Mwaũra. Aya, haya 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 haya, Mwaũra ona aranjia nĩwe wamũcutĩire video yake ya mbere, no ndĩrenda njuge ithuĩ mũtiahe rũtha Mwaũra mwanake ũyũ mũtware rũciũ studio na nĩ ndĩrarĩha A to Z na ũkũrara na mbia icio rũciũ aroke studio nĩguo na ũmũthĩ ndũkanyue kĩndũ nĩ sawa, ndũkongerere ona kanini, nĩ ũkũnyuĩte no ndũkuongerera. Nĩngũnyuĩte no ndingĩrega no ndikuongerera. Nĩ hamwe nĩ wega, nĩ wega andũ aitũ, nĩ tiega ũguo. Rekei ndĩmwĩre anake aya nĩ andũ a bata, na hĩndĩ ĩrĩa mwanyona nao nĩ tondũ ndĩmendete, na twenda maikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tũmonie wendo na tũmagucagie hakuhĩ, kana tiguo? Nĩ ciana citũ, na niĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe ndoka manjĩta ona mangĩndũgamia bara njukaga ngari ngamathikĩrĩria ũrĩa wothe marenda gwĩka atĩa. Angĩ o manyandĩkĩte wĩra aya mũrona mwĩ hamwe na inyuĩ, ithuĩ ti inyuĩ mũnyandĩkĩte wĩra, koguo onao mena kĩhoto gĩa kũndũgamia na kũnjĩra ũrĩa mareka atĩa. Na njugaga mũndũ o wothe thĩinĩ wa Kabete ena kĩhoto gĩa gũkorwo na kũnyona in person. We mwene kĩũmbe wĩna kĩhoto gĩa gũka kũnyona ta wa macukuru, nĩ sawa? Njuge atĩ kũ reke therie hau, tondũ niĩ njugaga anytime wenda kũnyona nyona, na njuge wenda kũnyona tiga Monday ĩno ĩroka tondũ ngakorwo ngĩheana bursary. The other Monday ndiũkaga obici o Monday, o Monday, o Monday wenda kũngora mũke kũu ũheagwo time ũkanyona in person, twĩ hamwe. Koguo obici ĩ Wangigĩ tiga Jumatatũ ĩno ĩroka, Jumatatũ oka ndũkangora. Jumatatũ Jumatatũ ĩyo ĩrahĩtũkĩte ndirarĩ kuo, ndirarĩ kuo he Jumatatũ cigana ũna itararĩ kuo, nĩguo ndĩrenda kuga ndĩratũmĩtwo wĩra nja, na koguo ndĩrenda njuge kuma Jumatatũ ĩyo ĩngĩ tiga ĩno ĩroka o ĩyo ĩngĩ, anytime woka Jumatatũ o Mondays mũrĩngoraga obici, na mũndũ ũrenda kũnyona akanyonera kũu, na ndĩhakikishaga ndona mũndũ kĩũmbe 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 ũkanjĩra ũrĩa we ũrenda kuona na ũrĩa ũrenda kũnjĩra as a person. Ũndũ ũcio ũngĩ ndĩmwĩre wĩra no tũraruta, na ũngĩrora nĩ twĩkĩrĩte cukuru gũkũ Rũgiri, na no tũgũthiĩ na mbere gwĩkĩrwo na cukuru icio ingĩ. Jeshi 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 hau nĩ mũgũkindĩria hanini, jeshi hau nĩ mũgũkindĩria hanini, mweke tũthiĩ na mbere ũrĩa tũthiaga na mbere wega, ithe tiguo? Ona mũngĩhota kuona handũ mũikare thĩ ti ũru, nĩguo? Aya njuge wĩra no tũraruta, macukuru maitũ ihinda rĩrĩ ndĩrathiĩ fencĩte, ũngĩrora nĩ tũirigĩte ĩno Nyathuna primary onayo nĩ tũirigĩte, ona gũtuĩka no tũtigĩtie handũ hanini hanini. Nĩ tũracoka tũthiĩ Kibiko High School Na kuo ndĩrathiĩ gwaka ngoroba irathi 4. Na Kabete yothe no ndĩrathiĩ ndehete project iria nderwo njĩke. Mwarimũ nĩ ani request thondeke entrance ya cukuru, nĩ mwahe rũtha thondeke. Anake nao nĩ mekũni requestĩte ngoka na ragita gũkũ mwarimũ gũke atĩ kĩwanja gĩkĩ gĩothe kĩigananio wega. Anake nĩ merutĩire gũkahanda nyeki, anake aya mahande nyeki kĩwanja gĩkĩ gĩothe makĩ maintain, na nĩ megũkorwo makĩ maintain kĩwanja gĩkĩ nao magathakĩra mũbira gũkũ. Aciari mwetĩkĩra nĩ ti hega, reke anake aitũ matuĩke busy na marute njĩra mawĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ mabarabara no ndĩrathiĩ na mbere gũthondeka, he mabarabara matararĩ na rami na ndĩrathiĩ na mbere kuongerera rami kũrĩa kwagĩrĩire. Gwĩ kũndũ gũtararĩ na matawa, ngwĩciria nĩmwona matawa magĩkĩrwo kũndũ ngũrani ngũrani, no ndĩrathiĩ na mbere gwĩkĩra onokorwo nĩtũgirĩtio nĩ county government, no niĩ ndĩraugire nĩ ngwĩkĩra. Mona matiagĩrĩire mathiĩ meke atĩa? Kana ndĩraria ũru? Njĩkĩre kana ndigekĩre? Koguo niĩ ndĩraugire nĩ ngwĩkĩra. Menda gũthiĩ kũruta meke atĩa? No ndigwĩtĩkĩra andũ akwa maikare na nduma rĩngĩ. Tokorwo ndetĩkire ko nĩ tũthiĩte na mbere gwĩkĩra Kabete yothe thaa ici nĩ ngiyũrĩtie matawa. Na kuma hĩndĩ ĩrĩa county government yaugire nĩ gwĩkĩra, ndionete magĩkĩra. Koguo niĩ ndĩrauga reke thiĩ na mbere gwĩkĩra kũrĩa gũtarĩ guothe, gũthiĩ na mbere gwĩkĩra. Mona matiagĩrĩire rĩ, moka kũruta rĩ, thĩ mũtigakĩmoria meha mao. No ndigwĩtĩkĩra rĩngĩ wĩra ũrũgame nĩ ũndũ wa kũgirio nĩ county government. Nĩ mwohe rũtha ndute wĩra ũcio? Koguo na nĩkĩo mũrona he kũndũ tũrekĩra. Ta rĩu bara ĩno ya gũthiĩ Kagathĩ-inĩ gũikũrũka Kagira kũu guothe nĩ tũrekĩra matawa, na already kĩngĩ nĩ ndũgamie na tũrathiĩ na mbere gwĩkĩra. Na koguo niĩ ngũthiĩ na mbere njĩkĩrĩte itekũmaka, na tondũ ndĩramenya mwĩ thutha wakwa ndirĩ na wasiwasi. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ bara cia maramu no ndĩrathiĩ, ta rĩu he kũndũ tũrathikĩte maramu bara iria irarĩ thũku, na ndĩmwĩre officially bara ĩno ĩno mwaingĩrĩra nayo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩũka kũgĩra basarĩ mũtirokĩra ndoro-inĩ, mũgokĩra rami-inĩ. Nĩ mwahe rũtha ndĩmwĩkĩre rami? Mbogo Road, ĩtagwo Mbogo Road. Yothe muhe rũtha ndĩmĩkĩre. Already contractor eho na nĩ ekwanjia kũmĩkĩra, na koguo ĩyo already nĩ ndĩkĩtie mathabu mayo. Iva contractor arĩkia bara arathondeka mũgũga oke haha, na koguo ĩyo already count it done. Nĩ njũĩ ndĩronire ya Gathĩga ona mwenda ndure. Mwenda ndure ĩyo niĩ nyendaga kwaria ma, na no ona haha ngwaria ma, niĩ ndaugire ndĩaragia ma, mũkanyenda tu na ma yakwa nĩguo, tondũ ona wathika ma ĩgakũra ĩkĩ ĩma. Ke njuge mũndũ ũrĩa gũthondeka bara ĩyo ya Gathĩga nĩ contractor ũrĩa wathondekire ya Western Bypass, na thirikari ĩgĩkorwo ĩna thirĩ wake, na agĩrwo arĩhwo thirĩ wa mirioni 400 nĩguo acoke wĩra-inĩ ũrĩkũ. Nĩ njarĩtie na thirikari, nĩ mambĩte makĩmũhe mirioni 30 hĩndĩ ĩrĩa acokete, no bajeti-inĩ ĩno nĩ tũramenya nĩ tũkũmuongerera mbeca nini nĩguo acoke wĩra wake ahote gwĩka atĩa, kũrĩkia. Na mũngĩrora to bara tu ya Gathĩga ĩrakwamĩte, ũngĩrora bũrũri-inĩ bara nyingĩ mũno nĩ irarũgamĩte tondũ kwarĩ na wagi wa kĩ wa mbeca. Na koguo but I want to thank God tondũ bũrũri witũ nĩ ũrathiĩ na mbere gũtuĩka stable. Kwarĩ na mathirĩ maingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ, na koguo thirikari no ĩrathiĩ na mbere kũpunguza mathirĩ, na koguo mathiĩ na mbere kũrĩha pending bills, ĩmwe yayo ĩ bara ĩyo, bara ĩyo nĩ ĩgũthondekwo immediately. Koguo kaba ndĩmwĩrĩte ma tondũ nĩyo kĩ, tondũ nĩyo ma. Ũndũ ũcio ũngĩ ndaigua ngĩũrio